Family ya Stanley Munga Githunguri yugite ati thutha wa igongona riu ria keheri-ini ni makandirira muthenya na kuria gugekirwo igongona ringi ria muingi ria kũririkana mũtũrĩre wa mũmbunge ucio wa tene wa Kiambaa. Ngumo ya Stanley Munga Githunguri wonjoria-ini na uteti-ini ni nene undu umwe na kumenyeka gwake ni undu wa kwambiriria kambuni itiganite. Munga Githunguri aciarirwo miaka 77 mihituku na akiambiriria githomo giake thukuru-ini wa muthingi wa Gacarage mwaka-ini wa 1954. Thutha ucio ni athire nginya Amerika kuria athomeire thukuru wa St Mary's Alaska na college-ini ya Yampa Valley o kuu Alaska mwaka-ini wa 1967. Thutha wa gucoka guku bururi-ini, Githunguri atungatire ta dio wa Meru na Tana River, na thutha ucio President wa mbere Jomo Kenyatta akimuhe wira ta chairman wa Bengi ya National ari murugamiriri munene. Ngumo yake ni yabatire na njira nene ni undu wa guteithia Kenya aria mendaga gukuria biashara ciao kumenya uria mangiakombire kuonjorithia na kuriha maroni mao amu githomo kiigie biashara na wonjoria gitiari andu aingi hindi iyo. Githunguri ahuraniire umbunge wa gicigo gia Kiambaa mwaka-ini wa 2007 na tigiti wa kiama gia KANU. Hindi ya utungata wake ari muhuraniri wa ihoto cia muingi. Githunguri atiganeirie uteti mwaka-ini wa 2013 na agicokereria uramati-ini wa kambuni ciake. Handũ-ini ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.